Andũ anana nĩ magurarire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya Molo gũthiĩ Njoro. Mũtino ũhanĩkire hĩndĩ ĩrĩa ndereba ngari ici cierĩ mekũgeragia kũrĩra marima marĩa marĩ barabara-inĩ ĩyo na gũcũngĩrĩria kũgũthana kiongo gwa kiongo. Na tuko na shida moja ya hii barabara yetu. Ukiangalia barabara yetu ni nyembamba na siku mbili tu peke yake kumekuwa na accident pale chini ya gari iliteremka pale chini. Na shida barabara zetu ukiangalia kutoka vile magari yanakuja pale yanakuja akihepa mashimo. Na tũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru, kamĩtĩ ya ũrĩmi bunge-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ magĩire na icera rĩa hi na hi kambuni-inĩ ya Benico thutha wa riboti kumbũka atĩ kũrĩ na njama ya gũkomborithia mũgũnda wayo. Kamĩtĩ ĩno ĩgũtongoretio nĩ spika wa bunge ĩyo Maina Kairũ. County Assembly haiwezi weka pesa zake 29 million alafu tuachilie mtu angushe kiwanda. So right now that we will be vigilant such that any money that we put here we must go out and supervise. Therefore we are also telling the managing director hapa ya kwamba ndio tumesema pesa ziwekwe mashinani, tumetoa pesa na wakulima, mvua imeanza. Tunataka pia hakikisho ni lini mkulima wa Kinongi, ni lini mkulima wa Mau atapewa hizo seeds. Kwa sababu hatuwezi kaa, this is a time that we now walk the talk. You know, we have been talking a lot. Hii maua imekuwa kama kama mtu yuko shule ama kama mwalimu ambaye anafunza historia. You know when Vasco da Gama was born and when he died. Such that you can be able to say that maua inakuzwa hivi, inaprocesswa hivi, but ukiulizwa maua iko wapi? There is nothing. Just as the way you have never seen Vasco da Gama. Na ku kaunti-inĩ ya Bungoma, thayũ nĩ ũcokereirie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũruta mũkana wa kuuma nja thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ kũrĩ aikari akuo. Na tũgĩtirihana kaunti ya Kiambu, famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ndenderũ ĩrĩ na kĩeha kũrũmĩrĩra kũũragwo kwa andũ ao erĩ na njĩra ĩrĩ kĩriga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na andũ a famĩlĩ ĩno, ũmwe wao arahithũkĩirwo gwake mũciĩ, kũrĩ ũcio ũngĩ arahithũkĩirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ akiuma wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro kuma kũndũ na kũndũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.